Haya, watanda Cũguo arĩ nguo nyingĩ na ndehumbagira. Ayo nĩ ariga. Cũguo arĩ nguo nyingĩ na ndehumbagira. Reke njuge ndiũĩ mũgate ũyũ ũndũ nĩaugĩte. Irenge. Ndingĩmenya. Nakwagĩragĩrwo ciringi milioni ĩmwe. Ciringi milioni. We gwatanda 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 Na gwata. kurukuru ndũmba-inĩ. Nĩ gĩcorogothu. Gĩcorogothu nĩ kĩĩ? Nĩ gĩcogoru. Gwatithia nda imwe nawe. Yatũũre Igua. Wokia. Njokie. Ũria rĩngĩ. Yatũũre Tũrigũ twĩru. Yatũngĩ. Ũitũngĩ. Tũĩ twĩ ngurunga. Nĩ ũguo. Ũramenya? Nĩ hau. Nĩ ndĩmũhũre mũno na nduĩte mbara mũno master. Nĩ kũmena nĩ ũguo ũreciga tiga kũiraga andũ. Nona harĩa mũtino wa Kagumo harĩa twakĩte ha mũrengi. Wana no kũhũrĩte tani. Tiga kũiraga andũ. Harĩa twakĩte ha mũrengi harĩa kĩandarĩ. Hau wonaga atumia makarutwo ũguo makahũrũmwo nĩ athũngũ na iboko icio cia njaga. Master, tathikĩrĩria ũigue. Hĩndĩ ya mbara nĩ waigua mũndũ akorwo nete mbara akorwo nĩ gũthaka ũrathaka na maũndũ mathi. Mũndũ arĩaga ta thia akĩhũgaga akĩhũgaga na mũthũngũ ndarĩ mũru. Ngati nĩcio ciarĩ njũru mũno. Nĩndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ namba ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na ngacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo waku. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ. Ngacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ twanĩte hamwe naniĩ na ũgathiĩ na mbere na gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment. Nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa wendo waku mũno. Rĩmwe nĩ ndĩciragia tondũ bande ndĩreciria ũthikĩrĩirie ũguo. Ngeciria korwo nĩguo ũthikagĩrĩria kĩroko. Jigwo kiura. Wĩigue ngĩũra. Thank you to Nasio wa Promito gũkũ tuoka na nĩ tũkoretwo tũkũmenyithia nĩ atĩ Promito mekwo nĩgetha gũtiga nĩ mahingia kĩoneki gĩaku na andũ aingĩ mũno makoretwo magĩtwĩra ĩhĩ no story mũtũheaga nĩ tũmũtwarĩte site by the way tũmatwarĩte site ngũrani. Andũ marionete site. Sata nĩ twarĩ kũrĩa Konza. Na tũthiĩte kũndũ ngũrani. Rĩu nĩguo ningĩenda. Ona nĩ wangenia mũno nĩ ũrĩa ũroneka mũno thikũ ici. Ũkoria mwĩkũ. Ũgoka ũgatũmĩra tarĩu gũkũ gwĩtagwo Kirinyaga County. Gũkũ gwĩtagwo Kĩrogoya. Gũkũ tũrakĩra client witũ. Tũramwambĩrĩirie na mũciĩ ũyũ wake. Na nĩ kũrĩka rĩu ũrarĩkĩrĩra. Tũrambere na rĩu nĩ kũrĩkĩrĩra ũrarĩkĩrĩra nĩ ũrona rĩu nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ. Kamũciĩ gaka nĩ gathaka. Kamũciĩ gathaka nĩ kamũciĩ kega mũno. Atwĩrire nyũmba ĩno yake rĩ endaga nyũmba ĩhana ĩrĩa aikaraga. Ndaikaraga gũkũ. Aikaraga kũrĩa Europe ona wa Sweden. Twĩraga acio nĩ itũ. Endaga mũciĩ ũhana exactly kũrĩa tondũ nĩ arenda gũcoka. Rĩu atwĩra arenda exactly mũciĩ ũhana ũrĩa aikaraga mwena ũrĩa. Na ithuĩ na agĩtũrehera design. Na rĩu akĩambĩrĩria agĩka ũrĩa twĩgaga kũhingũra account nĩ ikinya rĩa mbere rĩa kũhingũra account. Arĩkia kũhingũra account akĩũria nĩ ndendaga gũikia mbeca ciakwa akĩambĩrĩria gũikia. Ona tũtarĩ twambĩrĩria nginya akĩambia gũikia deposit ciake thĩinĩ wa account-inĩ yake. Agĩsave kahora. Agasave pole pole. Agĩthiĩ agĩkĩria nginyagia 30%. Agĩsavaga. Rĩa mũico rĩ agĩtwĩra rĩu nĩ ndĩraigua ta ndĩ na hinya rĩu no mwake. Tũkĩambĩrĩria mwako. Koguo o ũrĩa ũtindaga ũkĩinsist kiga atĩrĩ tarĩu angĩkorwo tarĩu nĩ ndĩrenda itanya rĩa gwaka next year na nĩ ngoretwo ngĩkwenda gwakĩra maitũ nyũmba. Hingũre account njikagie mbeca ngaikia mbeca. Wambĩrĩrio mũthĩ. Tugaka next year no wambĩrĩrio mũthĩ nĩ gũkũhe discipline nene mũno ya kũmenya atĩ wĩna project next year ya gwĩka ũguo. Wona wahingũra construction account rĩ wambĩrĩrio mũthĩ. Ona kũrĩ andũ mahingũraga construction account na magatwĩra mũtikambe gũthiĩ site. Ona ndiĩ ndadecide nĩ kũmũndrenda no rĩu magathiĩ makiumĩrĩtĩte pole pole. Nake rĩu akagĩa nginyagia tondũ tũbeca tũrĩa arataraga tũnini rĩ eventually akaria raizi mbeca ici ndiacionaga. Rĩu is a lot of money. O rĩmwe akorwo acokanĩrĩrie deposit nene mũno.
deposit iyo ri kuria mutwaranagiria nao tukamera ndienda kugira uguo haha no tondu akenjuri uguo ukauga tondu ari kindu 25% kamwira akoro wagite twambigirio kwaga ni undu wa thate ri mundu uyu ni acio niki tondu mukionete discipline yake twonete na ithu discipline iyo tondu ino no tumihuthagira ku determine ati no tukuherwo ni rwa mbeca icio ingi ati mundu ucio ri icon akoretwo na consistency ya kuruta mbeca icio mieri iyo ri ni ta kuga no tutwarane no tumuherwo ni rwa miaka 7 na tumwakire na ni tugutwarana tutekugiana rimwe mucio uyu ri ni kurikireria turarikireria na breadio go save oro pole kuigura account kuga ndenda guikagia agatumiro statement yake account manager wake atagwo Joseph akamuikiria account statement yake akamwira no tuthiete wega agicoka agitutumira the brother akimwira mutwaro ni my brother kukira antu yu na ndiro wa muona na maitho ndiramonire hindi arokite wa ikendi aracerete bururi-ini akiuga no nginyagia njuke nyone Jimmy na agiuka na no ndiamui mbere iyo ndia endio agiuka ri nyumba already ni ori warokite ri endio muciĩ already ni urugamite ngwiraga ingithwo na tutiowaine ona ndingikwira ni wio ndi ndirakwira mutumia uri urangeithirie hari hetagwo arakorona uguo niguo itendaga thimu ndiendaga horo ona ndiendaga uhoro wa thimu ona tiga twacemania ndangienda ati kuigua ati nirenda kumenya ni atia gurathie na mbere kana niki tureka macio maundu matangienda mamugioro na hanini riu wana wa discipline aturageria ni atiriri wa ni kwenda kunenia ati no ni mucie na tuginya uko na mbeca ciothe no ugie nyumba yaku ya gukomborithia na tuginya uko na mbeca ciothe no wike maundu ma construction ugie perimeter wall na tuginya uko na mbeca ciothe gutiri undu tangienda tiki tuginya uko ucokanithie tondu ri mwandu metigagira atiriri riu gwita mafundi ningi twake hau mingi matige magicoka guka ningi ni hathukire ndiramenya uria guthire twageria ukora atiriri ati no wambiririe na wake no urikiri utari na mbeca twera mundu aikorwo wi hau na muthenya umwe message maku ni ukona idea ati ni ugaka utari na account gwa Promito ndwambiriirie ubati uhingure account wikagie mbeca ugaikia mbeca hindi ya ukaigwa ni wakinya hindi ya gwaka ri no guthii ugathie na mbere atiriri twera atiriri mutumia wetereire kana ri aikinya kuma mweri wa gatatu murituri ni apagiriria gwetha twindo twa citwana akagura kaburana akagura karai akagura kamunyonyi akagura twindo turia tungi uratariria wega i munyonyi ugoragwo mwana aciarwo ni kwihariria agathie haririria ni muthenya uria mwana agakorwa giuka ri ona mundu ucio ni urona eka rugendo arathie riu nduri construction account nduri kindu saveaga we no kugauga ni ukenda gwaka nduri drawings wina cio you know itondu ona mundu ni by the way ona kugia drawing ni kindu kiega ona mundu ni acorithagia ukauga ni waciga riu jetereire guthie karugendo kau kangi ugacorithia ukauga ndekenjire Promito majorere kai kugia nacio ikoragwo ci ati nathi ne kigoro ndinayo uria wagiire kiaithe ndiamenya uguo na ithe tondu ragisivuro kahora tondu riu ri wagwe ningi ugicoka uga kwa Promito ramera atiriri handu hajeterere ati oriria ngona mbeca icio ingi ciothe ri tekai bikio ino muone kana mbeca ici ndina cio savete account ino yako construction ri kana irakinya 30% ciakoro ona mwetweka mathabu gakona ikirite riu kuri andu mekugia meci December ino no technically agikagia mucio ucio o 2025 ona ndi tuthiete nayo ukaigwa andu amwe makiuga uguo ukaigwa ni ndarigagwo uria mubango ucio guthi kwi mundu ukugia nyumba ya gukomborithia kwi mundu rairigire mbeca icio cia kwiriga ona gacie waste no riu ici cia kuriho pole ri ni twikite huthu muno ri akona no ri kana ringi ona wewe ukorona KD ati nyumba yendaga mamilioni ma mbeca ringi ukorona ti mbeca icio ukoragwo turite witigirite no kwi mundu hotete riu gwika renovation gwake na turaugite riu ngichokaniria mbeca ciganake akiuga wathi gutari ringi 30% ukaigwa ringi ona ni kirigana rimwe riu icio ingi ciothe ri urihagi oro pole so basically what is important ni kwamba kugia na account wana wagia account ugo mataragiria ugie construction account wambie kuikira deposit wambiririe gwikira deposit ciaku wambiririe gwikira mundu ni athia rimo ukaria kamunyaka wokona ngirigana ugaikia ukona ugaikia ukarikana ndina mwako mundu ni onaga ng'ombe rimwe ni atutua ugaikia ukauga ni ciathio guo ari ingi ciukaga ciathio utamenyaga kana ikariho ugekora sometimes no ikonu wekira mbeca iria ciothe urenda kuuguo ruta beri ni rimwe ni uthia ugakora WMC no arihwo
wale huoka uga ndwe make na go rimo nawe ndo njikagiria kindu Leure wakiga handu ogatoria cirite na guku ugaikia kindu eventually ni ukugia musi ni discipline ya go save unjire muthenya uria kuoneka tondu riu ni ndrona ni uroneka muno na turaingira ngari ngutwara kwa mwanake uria wa nduthi wone nyumba yake girishi every day ariaga ngiri every day riu ena mucie riu anake aria wa nduthi ni marokitio the maigua mwanake ucio ndangenjuria ningi mugwatana ni twetagwo Sam maigua ati Sam ni mucie ati arenda kumetera house opening ati amuragia December 16 mahana ati akore Samini ndenda tuthi tukahigo ningugutwara muci wake na ngirici ngiri ewe thungu magaciga ni no hota guciga nona yuke gweta mutumia ndakaigue ndungigweta wiro ni njiguire na miteri mwanake ucio arasavire mieri 6 arathi arakeria nginyagia mbeca iria bataraga ciake cia 30% na kwi ndi yakagwira tuwira ngona account ni yake ndathi kora statement ngona ni araikiri 15 kwi ndi ikia no iria nyingi ni igiri Sunday Monday Tuesday uguo igiri ni ugweta guo ngeciria horo wigie kahari na mbeca ciake ndakina mutumia irio ona kuna tuthia wira aria goro kou mundu uyu theru ndangikirira mucie gwake uhoro wa kahari ndamwiciria muno ndiciragia muturiro wake ndiciragia mahanaine mundu uria matindaga na Jesu wetagwo Johana ni kwindi Johana kwandikitwo kiriko-ini hindi akinyire handu akiuria riria anyitirwo ati agituma na akiuria tathii murie mwathani kana ni ucio mwathani rake Jesu kimucokeria rudi ndimo mwire ora muona ende ciregia kahari kwendi ari njuria ine mwakanagira tari kwa muhiano ri macini cuma iragea goro ario haha cuma irabatire ario huku thimiti urambata ario huku leba riu ni thiete iguru ario huku nionete andu a finishes nionete ground utikiendo tau renda kurehe Pravin tondu he guku by the way he is doing a very good job. Pravin ni kwiraga ni project manager in charge of finishes. He's an interior designer. Sio the sia promito ni. He's an interior designer. Ni aige ni undu wira mwanya kogo ni aige no ni in charge wa cio a interior designer na ni ari Pravin, how are you? Yeah, di mwego horo waku ini anyitete kujita ni gwetha mutu wira wa Pravin ni finishes. Pravin is in charge of finishes. He's an interior designer by profession and he has a eye for finishes. Agikwira kiria kindu gikurikiria kwiri uria kinda gikurikiria akwereria uguo au kirikiriria in the best way koigwo ne kindu ni kiarikiri na ari na timu ire nake akoragwo arugamiriire ya department yake o mundu ario njirire yake na ni nege dikurangi wira wako njira guka kugo uguo roiga uguo gwetaga haha no akigeithia andu maybe tusalimie na maybe utuambie nini mnafanya kwa hii nyumba. So basically Promito kuhiriria haha uguo so basically naona kani ulete indo ciaku. So basically Promito we are having an interior designing department where we create mood boards when the house is finished with the wet works so we come in tumalizie sasa kazi ya interior. Okay. Interior ni huku ndani kutengeneza. Yes ndani sasa so we tuna show the client how to do it kama waeleweki na any colors choosing the wardrobes kitchens kitu kama hizo sasa kama hapa nini mnafanya huku Kirogoya. So we are now finishing this project with all the finishes like painting skimming wardrobes kitchens so basically lightings and everything. Maybe unaweza tuambie ni makosa gani unaona watu sasa wanafanya wakati wanajenga wanafanya interior design? Basically interior and architect should come together. Why? Is because interior designers ndio watakupatia sizes, what size do we need, what colors
what measurements for wardrobes, if there is any walk-in closet or anything, something like that. And the architect sasa ndio anachora sasa the house itself. Yes. Jimmy no ekaguria Pravini ha guria atiriri tau ni nyumba yakwa ri he undu muni advice akakuringana na ure design ya nyumba ifati ukorwo ya interior ndoka kwa nyumba kahe opportunity ate ko gwenda wardrobes hano ou gwenda dresses ciakwa cikorwo cihano gwenda rangi do I have a say in it? Yes. Na riu guka oikare kwanza na Pravini na timu yake ona rimwe we experience rimwe meciria tondu na ndramenya exactly ni kiure ino ringi ndukiwe technically kana gitagwo atia no riu I interpret meciria maku na rimwe no ngikorwo ndukumwira uguo ri we mwenyewe ri ni in charge of that kuringana na budget ya nyumba iria turaguthondekera ri we mwenye riu muhe discretion wona wamuhe discretion niguo gucagurira ni kiere kiagirwo ni kuingira hakuringana na budget ya nyumba iria turathi tuguthondekeire akirikiriria let me tell you akirikiriria kanyamu karia gekurikiria wakaruthiriria uguo we no tuthiangite kundu taru kuria kurari shukari ararikagiriria ukona it is exactly uria ungienda so no ko we na idea no do exactly kuminterpret atia wena timu yake mathiete cukuru guthomera uguo na ne matondu arutwa interior design in fact mathiaga units almost the same na do architectural so architects na interior designers makro almost maciaga unit nyingi muno riu umutaririe nake ni aranyita niki kiu nao makoragwo me updated muno ginyagia niki latest ki marketing tariu we wahata ukorwo kiuga tab ciaku cia kitchen iria urenda no we nio iria latest thaka njega na ni gwiraga kwi mundu ukaga akauga ni gwenda gucenjia ni njui ndaondete nyumba ya ona kiu nikio kire gwenda gukurina atiriri you know as times goes by kurigana quotation yakwa ya nyumba ri maybe that you set kindu fulani but as the process goes ri jeje ucenjie no gwika twikaga variation ya BQ kauga atiri ni njui ndaugite gwenda kitchen hano na kana kino uguo no ru ni gwenda kindu kina tugakwira ino what is the difference in terms of budget na to direct your beja hidio tutirakwira ati urute hidio no guthondeka riu twamendi hare contract ni ate kindu kingi wetia gitari hari kiria kingi kiharia mbere riu tu oke wikirirwo uguo so ni aguguteithiriria kwirite gutindo gugikira riko riria ati oria riria tene there is a new technology ukite ya kuruga ni ra save mwaki ni faster ni better ni what have you na maundu macio mothe muthenya ore twambiriria kuingira finishes murogia mwikare nake kana oria account manager waku currently ali kindu arenda extra kana no uria tugite to maintain akurikiriria uria urenda we uria ukwenda tondu nyumba nditiganaga structure iyo uraigwa gita wet works nyumba ndiri rikakuti gwecenjanagiria nyumba icenjanagiria kugwetete wet works Then this one is called dry works. Okay. Utusamehe tu. Leo nyumba icenjagiria kinya dry works. Okay. Leo guku ino no wake nyumba igiri ihana inene ino. Kuma uria gugwikwo ndagika-ini ino ino ekorwo ianage tare mo superior better beautiful ukireri enge na ni tondu wa wira uria kurutwo ha maybe tukimalizia what do we expect maybe customers of Prometheus are watching us and what do we expect when it comes to interior design? Basically in interiors it's to take to you yani kupeleka yani how do I say like we take you to a journey where your dream becomes true. The way you want is what we do. So that's interior designing now. Okay. Yes. The way you want is what we do. Yes. That is it. Yes. Thank you so much. Asante sana. Onogo nwenda kundiria mutu you know I like muthuri ni aruta wira mwega muno. I wish you people you can come and see. Hey. Yuko shamania na kana timu yake. Ndio kana washamania na timu yake. Na ni akuria gwitu Prometheus. Nigetha wona mari kiririo uru tugaga atiriri. You know the section kurigana turageria is literally trying to bring kire kingire horo ugo. Mundu wa food aroria kana nombe. Hetoka. Kiundo bora rego tukikubakia hii. Badale andu ajira baba jeri wathire America batigakwere guku. Andu twathire gwako ii
nyumba itu ya mbere gwakira twakagira ciana na hakianda ri he mwanake oirwo na kamera akirakara muno akiuga nĩ mũĩ andũ matimenya akoragwo gũkũ amahenie nĩ athiĩ nja ya bũrũri-inĩ rĩu onekire rĩu ũguo rĩu nĩ arakarire mũno yani tũrakwĩra atĩrĩ mũrori witũ angĩkorwo your dream is to have a house we no kũrĩ ũndũ ũrenda gwaka Promito marakwĩra we are making it easy for you imagine kũhingũra account ona ĩkorwo ndũrĩ na mbeca wahingũra account wĩkagĩre deposit wekagĩra mbeca ũgekĩra mbeca ciaku ciakinya 30% ya nyũmba ĩrĩa ũrenda gwaka by the way magakwambĩrĩria geria unakwĩra atĩ andĩka kĩoneki gĩaku na namba nene nĩgetha mũteng'eri ateng'eranie nakĩo koguo we utakite ni kwenda utarenda gwaka opportunities ciekuona nikio tuka gukuneterwo ni nyumba tukite guku na no tuguthi kundu kwingi tumonie wira uria urakorwo kirutwo nigetha makorwo magitikia thie gwa Promito kwa mahure namba kwa tukira 0729 506 506 nigetha ukorwo kianiria hamwe nao tukesaidia yaku tumione tumithie na mena tuthiege site no tuthie uragenia muno riri uroneka riu ugo muno tuguceranga ona haria wenda tuthiete kiumia kigi mwene no tuthie handu riu tuguthie ona tha ici thank you so much tuthie riu tumagare twathi kuria kwa wakaritu tucoke tuthie baratha kuu guothe nigetha turikiririe thank you so much Jimmy thank you very much right. Asante mwathani rathima irio ici tukure mbere yaku tucire tena thina itigatuonie uru ithondeke mĩĩrĩ itũ no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũrũ wa Jesu Kristo twahoya eni nyumu eni katoguo akarithi ndakugeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ maũndũ maku mathiĩte na mbere gũkorwo makĩgacĩra na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩagĩrĩra nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbere ya Marigũ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia gũkũ nĩ kaunti ya Mũrang'a gũkũ nĩ Gaturi twina kũrĩa tũtũngana nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo baratha na twakena mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtuonia na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share na njĩra ya comment ũgacokia ngatho cia mwanya mũno twina CEO wa Promito twinake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mbere ya tũgeithio nĩ chairman na tũgeithio twamũtuire secretary kana twamũtuire kĩ ndiarĩ treasurer niwe warĩ mũigi kĩgeni no rĩu anga nĩ acokire ndagũrĩra baratha kĩndũ ndiĩ chairman nĩ acokire kũmũhe wĩra ũrĩkũ ũngĩ chairman waheire master wĩra ũrĩkũ master nĩ ũrĩkũ twakũheire Ũrĩa mũngĩhe tamũhe wĩra mũndũ hego maita merĩ wĩra kĩũrĩa twamũheire ona ibuku rĩa Esau raugire atĩrĩ ũrĩa wetagwo Isaka ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Isaka Isaka cigana ndiũ nĩ Isaka cigana ibuku tathikĩrĩria ũigue ibuku rĩaugire ũrĩa Esau aumire gĩthaka-inĩ hĩndĩ ĩmwe Esau nĩoimire gĩthaka-inĩ ahũtiĩ mũno agĩkũra nĩ ũrigithathi na irio nyinyi cia rwĩga rũmwendaga kwĩhĩrio ona nĩwaigua ibuku rĩu rĩrauga makaheanagia nyina rĩu nĩkuo mũndũ ũrĩa okire aumĩte nakũu ahũmĩte baba nĩ ndoka na akĩrwo nĩwahenio nĩ mũrũ wa nyũkwa nĩwanyita mũndũ aganagĩrwo maita merĩ wagairwo noguo katoguo gũtingĩcenjia ũkandeithagia mũndũ agayagĩrwo maita merĩ rĩu ũroiga pastor abatiĩ kũheo wĩra maita merĩ akĩgairwo ũrĩa akĩgairwo na noguo nĩ ũrĩkũ twamũgaire arĩ atuĩke watchman toguo wake ndangĩcenjerio agĩcenjeria atĩa ako nĩguo wake ke wagayaga wĩra ũtekũmenya ũrĩa ũragaya aca ndũmũnakire gageka twakĩgaire master arorie njũkĩ twamũgaire wĩra ũrĩkũ njũkĩ twa ngari gwĩka atĩa kũroraga ũguo ngari nĩ gwĩkaga atĩ gwĩcikaga ũcio ũrĩa araririkana atĩ master arorie rĩrĩa gũtarĩ ngari mawĩra makĩrĩ maingĩ njũkĩ abatiĩ gũkorwo ngari-inĩ iria nĩ kũroraga ũguo tondũ ngari nĩ ĩkaga atĩ nĩ thiaga karutwo magũrũ nĩ ciana kahuhũrwo mata ũguo hetwo wĩra ũcio wa kũroraga ũguo master wamũhete ũrĩkũ to ũcio twakĩmũhe to ũcio tu
mucenjerio muhe mwira ungi umuthi Ukwa tumihe uriku. na wahota gukuaga mbeca No akuya kona ho no ahate gukua. ate no akuya gikoro ahota gukua ndukimuria we akirwo araheana wira Ni heo wa karani. Ogwa no igwana lego ceda wa karani. we ni ugwitikira muhe wa karani na niguo wina maundu mothe Wa mbeca ndihota. Ona kinya gikuo cio wa karani. To wa mbeca ni aremwo. Ni aremwo Kwenda kumamorerwo na haya. Agwenda kwenda nyumba yake mamorwo. turecera no uri Turecera. Kana we ugituike turecera. Iticio turecera ni turecera. ndugituike turecera we wikage mbeca Jigage besa. na we make sure ndukana cinywe njohi Asa ni kindu gya kira ndingenywa njohi. Ya kiama kia baratha. Asa indo ciere tutihutaga ithui. Ni ngithi hutia kindu gya ni hutia kindu gya kuharia. Ndija indo ciere tutihutagia. Riu ri njigi tugeithie Indo ciere tutihutaga ithui. muthi wina kagoti keru Nkega ni undu wa kiria. wakarutire ku gaka To tukineo ne andu akwa. Mvuto ya kiria tena na kijaki na kigoti. uriku Urawajirio ni uruka naguo. ni ni Jimmy Ni Jimmy ko Jimmy. Muhane. Weku. uria Jimmy Weku mvuto Jimmy. na Jimmy hige na sibo hige bora Nino kwaria ndira. muria kuria Nino kwaria ndira. Ni aruka naguo. na riu menyeru chiama no nginya heo wira wa kuhitaga andu a bangi guku itura No nginya ngiateithĩrĩria. tuika chiama ni ati na ndurahita andu ara maranyua Wa nyumba 10. Ona guo. Ejona to ona twakora hara mafaini twero tuhitaga andu acio. Ithu tikinyi ithu mundu aragwo wiro ndagakinywe. Ndageke ati. no we tu uri kimahitaga uri matengenagia guku kamanyita Ni ndigitingaria mundu. niki Ucio no wa master. Ucio no wa master. Ni acha. Isi aca. we chiama no abati ukorwo giteng'ani na aria maranyua bangi na njohi guku Ni ndigitingaria na mundu. Ucio aca. Ndagatukania na. ni tikora tu kukania andu kunyua njohi ni ukania andu kunyua njohi Ni ndigukania mundu kunyua njohi tondu ena nda. Ndigukania kunyua mundu kunyua njohi. Icio ndingĩruta. Maũndũ macio ĩ Icio ndingĩruta. mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa citamũgeithia mũno atĩrĩrĩ ire nĩ Tonario munyu. Amba ikare thĩ nĩtũkwaria. thimũ cigana nĩ aroire ona ĩmwe ndanoya takĩara ndanoya ona ĩmwe ona akĩigua rĩ atĩrĩrĩ kiurire atiriri ni kunana kana ni kungathi kunana ahataga gũkorwo thimũ yariganĩrwo nĩyo mũciĩ mũndũ ariganĩrwo kuu nduramutuira cira ndingĩmũtura cira kiambe wikare thi Ena igoti rĩa double button. mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo ũrĩa ĩ abo ikare thi riu twi baratha-inĩ ni ukumwira ona maigua matina thĩna waithaka ĩ ararĩ gũkũ na nĩ arakire na aratiga kũrĩa maĩ rĩu ingĩteithia maĩ maikete ahũra mabati ũguo anjĩraga ndamũragia thirĩ nĩ mbeca cigana kanjĩra thirĩ nĩ ngiri na magana mũgwanja nĩ mũkĩmenya mũgũkĩaria na waithaka ndukimurihe we acha nĩ hote itari nĩ thakame itari tiri thakame itari riu baratha rĩ fully constituted Baratha me bothe nĩ marĩkia gũkinya. tugeithĩtie tũhoithio nĩ pastor Master tũige mbere ya mwathani. pastor mbaga kũreka atĩ tũire rwĩmbo ndiamenya nĩkĩ ona maigogo nĩ gĩtũirithie nĩ sawa Tunya rwĩmbo. gĩtũirithie Thiaga. thĩinĩ wa roho gakenaga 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 tondũ nĩwe mũtongoria wa ma nĩtwarora Tũmuonia akenire rĩ thĩinĩ wa roho nkĩra ithe nĩndacokia ngatho tondũ nĩũrĩ njĩra ya ma Rekei tũhoe. Nĩ wega Mwathani Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo
nĩ tondũ nĩtũkire gĩikaro gĩkĩ kĩa ndungata yaku Ngai. Ona nĩtwakena nĩ tondũ woguo wamakinyia thĩinĩ wa thabarĩ iria ciothe mathiĩte Ngai witũ Baba wamakinyia nginya gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Twahoya Ngai ona magĩcoka rĩrĩa marĩtua gũcoka korwo hamwe nao. Nĩtwahoya kĩndũ gĩtagwo ũigĩrĩrĩkĩku, thayũ ona wendani Mwathani. Ngai witũ Baba handũ haha he maũndũ marĩ mbere na we nĩwe ũmoĩ Ngai. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ mbaratha ĩno itũ Mwathani hatirĩ itherũ rĩkoragwo ho. Nĩtũrenda ona andũ arĩa anini magĩe na ũigĩrĩrĩku wa kũmenya ũhoro wa maithe mao na manyina mao. Reke ithuĩ athuri tũkĩmahe kĩrĩra makorwo nĩ maraigua, mũndũ atige kũrora mũndũ ũrĩa ahana, arore ciugo iria irauma kanua. Nĩ tondũ ĩrĩ mũruhi nĩ ĩrĩ mũrahi na ũtoĩ ndoĩ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai witũ Baba twahoya atĩ tũiguĩre tha no tũteithie. Na rĩu ũguo na mĩario ĩrĩa tũngĩaria ona ciĩko tũngĩka njega, Ngai witũ Baba reke tũkorwo tũtongoretio nĩwe. Nĩtwahoya kũrathimwo nĩwe ona kũrekerwo mehia Ngai. Na nĩ ũndũ we nĩwe muohanĩri mahĩtia na nĩtwahoya tũkenete nĩ tondũ wa mbura ona ũteithie thirikari ĩno itũ Mwathani o ũguo nĩgetha ithuĩ na ithuĩ tũteithĩke. Teithia athamaki ona atongoria othe Mwathani, othe Mwathani nĩ me rungu rwaku Ngai. Ona arĩa maratwĩrorera Mwathani onao ũmateithie, ona arĩa me kũraya matũiguĩre tha ona matũteithie, nĩ tondũ ĩrĩ mũruhi nĩ ĩrĩ mũrahi. Ũguo nĩtwahoya kũrathimwo nĩwe mahinda-inĩ mothe, na nĩtwĩtĩkĩtie na ma atĩ nĩwaigua o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo Jesu Kristo ona Roho Mũtheru twahoya na twĩtĩkia. Amen. Ndaigua akiuga ĩrĩ mũruhi nĩ ĩrĩ mũrahi nĩ kuuga atĩa kamũigua? Nĩ kuuga atĩa? Botige we njũkĩ we. Nĩ mũruhi nĩ ĩrĩ mũrahi nĩ kuuga atĩa kamũigua? Gĩtia tũtaũrĩre. Ĩrĩ mũruhi nĩ ĩrĩ mũrahi. Ũrĩriguo nĩrĩo ndĩtaũra. Twarigwo. Zekũrũ nĩ ũyũ ũtoĩ. Ĩrĩ mũruhi nĩ ĩrĩ mũrahi. We njũkĩ ĩrĩ mũruhi nĩ ĩrĩ mũrahi nĩ kuuga atĩa? Atĩrĩ kĩ? Ĩrĩ mũruhi nĩ ĩrĩ mũrahi. Eke njuge mũndũ atoĩ ũndũ nĩ auga ndoĩ. Rĩu we nĩ warigwo chairman biũ? Gĩtwĩre. Nĩ ũndũ ũmwe nĩ ĩrĩ mũrahi nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mwana ũrĩ kĩo ndagaga mũthambia. Mwana ũrĩ kĩ? Kĩo. Ndagaga kĩ? Mũthambia. Rĩu ĩrĩ mũruhi nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ndũ ĩ mũruhi. Ĩrĩ mũruhi nĩ ĩrĩ mũrahi nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mwana ũrĩ kĩ? Nĩ ndũ ĩragwo ĩ mũruhi. Nĩ wataũrwo ũguo no nĩ ndũ ĩragwo ĩ mũruhi. Tweteria gacai kana kĩrĩa gacoda gwĩkarĩithi cimba gũkũ nĩ kũnyita. Kwambĩrĩria gacai gwa gakarĩithi. Ngecokia nderorio. Mũruhi ndĩkaga atĩa? Ũguo rĩu nĩacokera. Aca. Nĩ kuuga ĩrĩ mũruhi nĩ ĩrĩ mũrahi nĩ kuonania atĩ mwana ũrĩ kĩo ndagamũthambia. Na nĩ kuonania atĩ we wĩ kĩo, we wĩ mũnyaka mũno thĩinĩ wa andũ. Gwata ndaĩ? Ndagwata. Ndathiũ. Njĩra cia ategi. Kau nĩ aramenya. Gwata ndaĩ? Uga. Tũgwatania ndaĩ. Aya, gwata ndaĩ. Gwata ndaĩ? Ndagwata. Ndathiũrũka mũtitũ na kibikibi ndune. Reka njuge ndiũĩ. Ngwatithie ndaĩ, gwatithie Jimmy ndaĩ. Jimmy gwata ndaĩ. Ndagwata. Kaigua gacangacangi. Gatigakorwo gũgĩthĩnjwo. Gatũ. Hau nĩ mbathe wanyita. Gatũ.
Kaihu gacangacangi kana kaigwa. Kaihu gacangacangi. Oga kaihu. Kaihu gacangacangi gatiga kwa gũgĩthĩnjwo nĩamenya. Nĩ ũguo. Tũgwatithie ndaihu nawe. Gwata ndaĩ. Nĩ ũragwatithio rĩu nĩ master. Nĩ wagwatithio nĩ master. Gwata ndaĩ. Irugaga. Na ndĩrĩe. Nyũngũ. Hau no anyita. Ona gĩũthi tũngĩthiĩ tũtũrũthia gĩũthi-rĩ. Igĩkora ndigũtha nawe rĩngĩ nĩrenda kati na ũcio nĩ ndakũrĩa. Mũgwatithie nawe ĩmwe. Haya, gwata ndaĩ. Cũguo arĩ nguo nyingĩ na ndehumbagĩra. Aya nĩ ariga. Cũguo arĩ nguo nyingĩ na ndehumbagĩra. Reke njuge ndiũĩ mũgate ũyũ ũndũ nĩaugĩte. Nĩ irenge. Ndingĩmenya. Nakwĩragĩrwo ciringi mirioni ĩmwe. Ciringi mirioni. We gwata ndaĩ. Gwata ndaĩ. Gwata ndaĩ. Na gwata. Kurukuru ndũmba-inĩ. Nĩ gĩcorogothu. Gĩcorogothu nĩ kĩĩ? Nĩ gĩcogoru. Gĩcogoru. Gĩcogoru nĩ kĩĩ? Kĩrĩa gĩikaraga kiuga kĩrĩa. We tũgwatithie ndaĩ ĩmwe. Tũgwatithie ndaĩ ĩmwe we. Niĩ? Rĩu itigĩ kĩago ĩmwe igĩrĩ. Ndũkĩgwatithie ĩmwe. Na ngũgwatithie kwĩrĩ atĩrĩrĩ ndathiũ. Njĩra cia ũtegi. One. Ũkĩnyithĩte raiti. Ĩrĩa no ngarũ. Gwata ndaĩ. Ndathiĩ ũguo ndatũngana na mwania kũ. Atĩ weka atĩa? Ndathiĩ ũguo ndatũngana na mwania kũ. Atĩ mwania? Mwania kũ. Mwania kũ? Mwaria kũ? Mwania kĩgwa. Atĩ gweta rĩngĩ wega gĩkĩ. Ndathiĩ ndatũngana na mwania kũ. Ndingĩmenya. Nĩ hiti ha. Ona kwakwĩragĩrwo ciringi mirioni. Gwatithia kamũigua we gwatithia ndaĩ ĩmwe. Citina nyamũ icio. Ndaĩ. Ĩni. Gwatithia ndaĩ ĩmwe nawe. Iatũrĩa. Igua. Wokia. Njokie. Ũria rĩngĩ. Iatũrĩa. Tũrigũ twĩru. Iatũngĩ. Ũitũngĩ. Tũĩ twĩ ngurunga. Nĩ ũguo. Namenya. Nĩ hau. Andũ makunyanaga. Mũno makunyanaga tũkerana. Ona tũkakĩra nĩ kũrĩa tũkunyana kanya. Gwata thimo. Wanaruona. Wanarumenya. Ni very good. Wanaruno. Wanarisi. Wanarusi. Mũndũ na ndaĩ ĩngĩ. Gwatithia njibi rĩu. Ũtakanyuĩrĩire. Ndoikerita. Irĩ kanua. Ida. Aca. Ciĩkũ. Nĩ haraihu na nda. Na nĩcio. Irĩgĩkũyũ wagwata ĩngĩ. Irĩgĩkũyũ itirĩ. Irĩgĩkũyũ irĩ hana. Hena gwatithia irĩgĩkũyũ itirĩ kĩ. Nĩ njimi irĩgĩkũyũ itirĩ kĩ. Itirĩ ũkabi. Nĩ ũguo. Rĩu nĩ icio nĩ ciathira rĩu. Nĩ ciamenyeka ciothe. Tũthiĩ tũrarĩkia. Wĩna ndaĩ ĩngĩ we. Thimo. Njũkĩ. Thimo kana ona ndaĩ. Thimo kana ona ndaĩ. Thimo. Kinya kĩrĩ itina. Tũkĩigaga. Nĩamenya. Nĩoĩ. Ũkũragia ũ? Wanjeri. Nĩ akũragia. Mũndũ oragia ũrĩa ũramenya. Nĩ thimo. Rũkũrũ rĩa itara. Ũticokie. Rũthekagia. Rũrĩ riko. Rũkũrũ rĩa itara tacokia wega ũrĩa yugaga. Tũtiakoga rũthekagia. Njibire wĩ kũu. Ĩcokia. Rũkũrũ rĩa itara. One rĩu ũcio nĩ waria. Nĩamenya. Rũrĩa rũrĩri. No ti gũthekia. Gwata thimo. Iego. Ĩthekagia itimũ. Tũgwatithie ingĩ. Gwatithia rĩu kamũigua rĩu. No ndĩgwaca nĩ gũthikĩrĩirie. Ĩni ndũkĩgwatithie nawe ĩmwe thimo. Thimo nĩ. Runagwo rũkomo. Runagwo rũkomo. Nĩkĩ kĩu. Runagwo rũkomo njũkĩ. Mũria atĩrĩrĩ. Aba reke ĩno nĩ ndĩ igũrũ rĩu. Runagwo rũkomo. Rũkomo na ndigũ. Runagwo rũkomo master.
Nĩgũciara. Tiguciara. Runa rukomo kimenya menye rukiuno. Ndemethu nĩ ugaga ũguo. Aigaga atia? Ũguo kugaga. Tũtũmanaga cukari arĩko. Haya, no wĩna thimũ ĩngĩ? Master. Ira buda. Master tuhe thimũ ĩmwe. Nĩ thimũ ngoragwo na nyingĩ mũno. Mũcere na mũkũndũ. Akũrũkaga taguo. Titaguo. O taguo akũrũkaga atia? Akũndũkaga o take. O take. Nĩ rũgano rwa tire na Mũthenya wa kanyiwe makundo. Makundo kenda. Kau nĩ aramenya. Kai. Ati mũcere na mũkũndũ. Kĩndũ gĩtũgwatithia. Mũcere na mũkũndũ akũrũkaga o Akote taguo. twenda Kwanyu-rĩ, kũrĩ mũtĩ ũtomaga. Kwanyu kwĩna mũtĩ ũtomaga. Twambĩrie he njũkĩ. Ruge. Atĩ mũtĩ ũtomaga. Kwanyu. Kwanyu kwĩna mũtĩ ũtomaga. Na ekajuga ndiũi. Itawe ndiũi. Mana ndiũi. Kwanyu kwĩna mũtĩ ũtomaga. Nĩ tũngĩoria ndũkegerie. Tũngĩgeria ũnyite. Kwanyu kwĩ mũtĩ ũtomaga. We ndũkambe kuga njereke mũndũ wothe agerie. Nĩtiguo. Kwĩna mũtĩ ũtomaga nĩkĩ? Ai, ekajuga ũtoĩ ndũi. Geria kĩndũ nĩ ta kĩguo. Geria. Haya. Nĩ ndiũi niĩ. We ndũramenya. Aca. Ng'ombe. Nĩkĩ? Kwanyu kũrĩ mũtĩ ũtomaga njagabi. Haya, ndatema mũtĩ ndatiga ũgĩtoga. Mai. Ũcio nĩ ũndũ wamenywo nginya nĩ ciana. No gatwĩre twariguo ĩ. Kania mwana wa nyũkwa atige kũrehe ndangari na gwitũ. We twĩ mwena ũyũ tigana na mwena ũcio. Kania mwarĩ wa nyũkwa atige kũrehe ndangari na gũkũ. Nĩagatwĩraga. Kenya mbĩrĩria rĩ niĩ. Nĩ ti mũndũ ũrageria. Mĩcokere rĩngĩ. Ũkania mwana wa nyũkwa atige kũrehe ndangari na gwitũ. Gĩcoro kĩa ng'ombe. Ihu. Nĩ ihu. Haya twĩheka mũigua. Nĩ ndiũi nĩ atwĩre. Geria. Tukani mwarĩ wa nyũkwa atige gwĩka atĩa kũrehe ndangari na gwitũ. Nĩrariga. Ekajuga ona niĩ ndiũi. Ndiũi mũkwendaga ngĩũrio. Tĩgũe ũriga atĩ nĩgetha ndĩgaka tu ndĩrenda gũgũthondeka gaikare hau nja. Atĩ tondũ mũkwendaga ngĩkĩũrio rĩ. Wĩna thimũ ĩngĩ? Rĩu nĩwatũhe anja ĩyo. Cokia anja ĩyo. Akatũcokeria anja. Ngwĩke atĩa? Kania mwana wa nyũkwa atige. Kania mwana wa nyũkwa atige kũrehe ndangari na gwitũ. No igua tũraigua. Kania mwana wa nyũkwa atige kũrehe ndangari na gwitũ. Rĩu gĩtwĩre. Gĩtwĩre. Mbĩa. Ũragĩka atĩ ũkĩrĩa oni? Ici thimũ cia basta. Thimũ nĩ cia gwĩthondekera. Nyona ĩmwe. Ticiake ndũngĩmenya ona ĩmwe. Nĩkĩ ndĩraciritũhia? Nĩ ciaritũha icio ciake. Ndũkiuge kamwe tũkĩmenye kamwe. Icio nĩ ciaritũha. Kanyoni kanja keragwo kĩ? Kanyoni kanja na ruga rwako. Harĩ handũ Nĩ ciaritũha. Mũndũ ũtekũra. Etũgaga wa ndũgũ. One. Alright, njũkĩ for the first time. Ndakoragwo agĩtũnga kĩ mũndũ ũngĩmũteithia. mũndũ ũkũra tũngaga wa ndũgũ. Mũndũ ũkũra tũngaga ndũgũ. Ũguo nĩ kuga atĩ weka mũigua. Mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ. Ũguo ũngĩkorwo nĩ ndweka maũndũ mega gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithĩrĩria na ciana nĩ igũkũmena. Rĩu reke ngwambe rĩu nĩ niĩ ndĩ igũrũ nacio. Nĩguo. Nũ ũracokia yakwa twambĩrĩrie nao. Nĩ njũkĩ tũgoka ũguo. Ũtendere ũrĩ nja. Ndwĩmwĩthemere. Irima rĩa nja. Njagwo iriku. Nĩamenya ũũ nĩamenya nĩacokia. Njagwo iriku. Ndũgate mĩguĩ na nguyo. Na ngĩma. Na ngĩma nguyo irĩ thutha. Ũguo nĩ kuga atĩa kamũigua? Tiga gũte mĩguĩ na ngĩma nguyo irĩ thutha. Rwĩmbo rũrũ rũinagwo nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ. Harĩ rwĩmbo rũinagwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mbogua. Na ngwĩciria hau hena gĩcicia. Nĩ ũhoro wa ma?
Uguo nĩ kuga atĩ tiga gũte mĩguĩ na angĩ manguĩrĩ thutha. Watige gũteanga indo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ. Kũrĩ maũndũ mũndũ angĩka, o nĩ gũteithĩka arateithĩka. Tuĩke nĩ wĩra wa bũrũri. No ũrĩa wĩna baita tiguo areka. Rĩu we ngĩmanagia ũrathi gwĩka atĩ no nguyo nĩyo ĩna bata tondũ nĩ ĩrĩ nginya. Tũkinyĩtie ha? Rĩu nĩ niĩ. Nĩwe. Gũtirĩ yuraga. Tũkĩaga. Na rĩkĩ. Kwarima. Ona nuhu-rĩ. Nĩ kuga atĩa gĩthĩ to nĩ thĩ. Gũtirĩ mũciĩ ũrĩ kahĩ. Ũtakaharwo mũtwe. Ũtakaharwo mũtwe. Nĩ kũrigwo. Kũrigwo, tũtakarigwo mũtwe. Gũtirĩ mũtĩ wĩ kahĩ ũtakarigwo. Rĩu ngũria ũrĩa wĩnyitanĩirie. Gũtirĩ Na mũciĩ. mũtikamwĩre kanyoni ke bariti. Kanyoni ke bariti ka kanyoni keja. Yo? Kanyoni keja kana ka bariti. Gacokia kiugo kĩu. Aiga kanyoni ke bariti. Nĩacokie. Tũgũcokerie. Ndakĩrigwo gũgĩtinda hau. Ũria kamũigo. Nĩ ndiũĩ. Kanyoni ke bariti. Kanyoni ke bariti. Akeruta nduoya. Nĩkeruta ka nduoya. Nĩko keninagĩra njoya. Rĩu Karanja nĩwe wauga ũũ nĩ kwĩruta keruta gaceke korwo na moko. Keninagĩra. Mũgathe wa kuona. Gũtega wa kĩrĩa? Ũteaga wa mwene. Rĩu maũndũ ta macio nĩmo tũkwendaga kwaria. Wĩna kangĩ tũtigĩtie rĩu. Rĩu harĩ kaũndũ kangĩ gatigarĩte atĩrĩrĩ. Mũrũguo angĩhikania. Atĩũ? Mũrũguo. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nyũmba ũikarĩre gĩtĩ ũtarutĩte mbũri. Nyũmba ĩyo ĩingagĩrwo na ndũrũme. Ngoima. Ũraingĩra ndũrũme yake. Ũkiugaga mũrĩega atĩ ũgecete harĩa no. It doesn't work like that. Kwa mũrũguo. Ũkĩingĩra we wĩ mũthuri. Niĩ na mbũri. Tondũ kĩ? Tene marageraga thomi ũmwe marĩ othe. Rĩu mũndũ agĩa mũtumia. Ona ũngĩamwĩra atene maikaraga harĩa mũromo na Tarĩ we master rĩ ngũrie rĩ to nĩ ndaigua rĩu nĩwambĩrĩria kwaria ũhoro wa gĩthaku rĩ na nĩ to ũramenya ũhoro wa ithaku rĩ rĩu we wĩtagwo wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ tathiĩ ta marika matatũ ona ngia tũgwĩka tũngĩambirie tũyũrie atĩrĩrĩ ithuothe kũringana na ũguo tũrĩ mũndũ nĩoĩ rĩtwa rĩake nĩoĩ nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ na nĩoĩ nĩ wa mbarĩ ĩrĩkũ. Twambĩrĩrie he master. Master marĩtwa tũhe marĩtwa maku no tũhe rika rĩa wathani. Marĩtwa makwa ndĩ Mũnjirũ wa mbarĩ ya Mwambia na ngaciarwo ndĩ Mũnjirũ wa mbarĩ ya Mwambia na ngaciarwo nĩ Irũngũ na niĩ ndĩ wa Mwangi wa Manduti na njĩtagwo Peter Gacanja. Rika rĩa wathani. Rika rĩa wathani rĩrĩkũ? Rĩa wathani nĩ Irũngũ. Nĩ Irũngũ. Jimmy nĩwe. Athuri mũratwarana atĩa? Athuri. Ndĩ no nginya tũtwarane na njĩra ĩrĩa ũrĩa marenda niĩ ndingĩkĩmakararia. Wĩhithĩte kanitha-inĩ. Tondũ ingĩmakararia rĩu ningĩ nĩ ndatuĩka ndĩnja. Na andũ he mũthuri atitangagwo ma. Twambe tũkĩha Jimmy marĩtwa maku na tũtwĩre marĩtwa maku wa mbarĩ ĩrĩkũ na rika rĩaku rĩa wathani nĩ rĩrĩkũ? Niĩ rĩ ndĩ Mwĩthaga mbarĩ ya Kagũikũ. Tĩ Kagũikũ? Mwĩthaga. Marĩtwa mũrambagia matũ njĩtagwo Ngadia wa Ngadia. Ndĩ wa mũhĩrĩga. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa Njeri wa Njoka. Ndĩ wa mũhĩrĩga wa Mwĩthaga mbarĩ ya Kagũikũ. Marika merĩ ma wathani wĩ wa rĩrĩkũ? Marika atĩa? Marika merĩ ma wathani. Rĩu tũkĩnjĩra marika merĩ atĩa? Nĩ kũrĩ irika rĩa Mwangi na rĩa Maina. Nĩguo ũrauga? Niĩ ndikĩrĩ Mwangi. Ndĩragĩtwo Mwangi. Mũndũ akaigua rĩu matũ nĩ mega matirĩ handũ. Njũkĩra wĩtagwo atĩa?
we witagwo ta wigwete we nigetha njukia menye format nĩ njĩtagwo wa Karanja ndĩ mũmbui wa mbere ya Marigũ marika merĩ ma wathani niĩ ndĩ wa Maina na nĩ kũiguaga hau kĩgweta kaingĩ Mwangi nĩ awa we nawe na niĩ to ngĩiguire rĩtwa rĩakwa rĩa ngĩtaga twarithia ũguo ndĩratwarithia toguo ndiga nĩ njĩtagwo wa Karanja ndĩ mũmbui wa mbere ya Marigũ marika merĩ ma wathani niĩ ndĩ wa Maina Mwangi nĩ awa no ndĩtirie atĩrĩrĩ no ndikuga tũkũrauga uguo niĩ rĩtwa rĩakwa ndĩĩtaga Justus Njũkĩ mũhĩrĩga waku nĩ ũrĩkũ atĩ wau atĩ Njũkĩ wau Njũkĩ wa Ndungo we mũndũ atakũmetaga ithe Mũhĩrĩga waku nĩ ũrĩkũ? mũhĩrĩga wakwa ta mũri Ndũĩ mũhĩrĩga waku we? mũhĩrĩga wakwa Yo? mũhĩrĩga wakwa ĩ rĩu gĩgweta nĩ ta kĩ ũguo Ngai mũnjire. Nĩ mũngarĩ. mũhĩrĩga ĩ no tũkiuge mbarĩ ya Njomo ĩyo nĩ mbarĩ Mũhĩrĩga. Mũhĩrĩga. Mũrĩa Njirũ kana mũrĩa Gatikũ kana mũrĩma. ndikoretwo ngĩtuĩria andũ aitũ Njomo. mahĩtia we nĩkĩ ateithio nĩ chairman Aca nĩ kũmũrĩ nĩ ndiũĩ ti Njomo. mũtarĩrie mũtare werirwo aca ũrerwo atĩrĩrĩ he mahĩtwa areita we mwene Aca noguo. toguo ndiga atĩ nĩ njĩtagwo wa Karanja ndĩ mũmbui wa mbere ya Marigũ marika merĩ ma wathani niĩ ndĩ wa Maina Mwangi nĩ awa we nawe ta wĩtambũrũkie ũguo Na gĩtĩria gĩkĩbundia. wĩtambũrũkie tũkĩigue ta wĩtambũrũkie ũguo Ile kwa Mwangi wa Mwangi James Mwangi Njoka Mbogo na ndĩmwĩthaga mũngarĩ wa mũngarĩ wa Mbare yao. kĩ gĩatarĩrie mũngarĩ wa kĩ nĩ gĩrikũ nĩ mwĩthaga tigũtukania ndatukania tigũtukania ndatukania we no ona thakame icio rĩ thakame icio nĩ maita maigana nĩ maita mana kũrĩ group A kũrĩ B kũrĩ C na negative tigũtukania wega nĩ gũtukania ndatukania na ndamwĩra ndĩmwĩthaga ĩni mwĩthaga wa mbarĩ ĩrĩkũ ta rĩu rĩ ũrerwo atĩrĩ nĩ Karanja barĩa Kagũikũ marika merĩ ma wathani marika merĩ ma nĩ Mwangi Maina nũ Maina nĩ guka guoka nĩ thogu. Maina nĩ baba nĩwe Njoka gĩtiguo ĩni ndorĩte ĩni ndorĩte nĩ ĩrathiĩ ĩkaingĩrana thakame ũraria ũhoro wacio nĩ cia kĩ thakame kaĩ mũndũ agĩkorwo na thakame mĩhĩrĩga ĩyo wena nĩ ũndũ wa kĩ na gĩtiumũ athomu na inyuĩ nĩ atĩa thakame ĩyo nĩ ĩcenjagia akauma nĩ thiaga gĩcenjagia we no mwarimũ thakame ĩyo nĩ ĩcenjagia ũkauma kĩ ũgathiĩ kĩ wahota gũkorwo ĩrarĩ A yũke A plus yũke B ta rĩu yaku nĩ kĩ ngĩre B plus yaku ya Njũkĩ nĩ yake nĩ kuo ndauga atĩrĩrĩ ta mũrore ũguo ta ndagĩtarĩ mũgatũteithagia kũ gĩtiguo nĩ ĩcenjagia ta mũrore ũguo one thakame yake nĩ group ĩrĩkũ ta mũrore ndũĩ nĩgetha ta mũrore kũmũrora ũguo yake nĩ zero negative nĩkĩ ndiũĩ basta master ndagĩkorwo atoĩ group mũgatũteithagia ta kũnũ gũtwĩra mũgatũteithia nĩ gĩthomo kĩa andũ akũrũ Bũrũri ũyũ witũ Gĩkũyũ ina itũigue wega ta tongorie rwĩmbo wega rĩu master ta rũtongorie wega rwambĩrĩrie rwĩmbo rũu bũrũri witũ Gĩkũyũ nawe wanĩrĩre tũigue ũkĩina ambĩrĩrie master bũrũri tũrenda kũigua ũrĩa mũraina bũrũri ũyũ mũragĩtũruta na mũtirakĩreka tũigue ĩni kĩine ang'etheire kĩrĩma taina master andũ aitũ kĩmathiatire na gĩtũti nĩ ndĩraigua tĩri ũyũ andũ aitũ a Kenya
Tũtikae kũrekereria bũrũri ũyũ witũ Gĩkũyũ. Ngai nĩ watũrathimire na akiuga tũtikae. watũrathimĩire Rwĩmbo rũu rwainagwo hĩndĩ ĩrĩa kwahiũhĩte mũno. Na nĩrĩo gwetagwo hĩndĩ ya kĩhuhũkanio. Emergency. Na niĩ ndarĩ kahĩĩ njigano. Ngai nĩ aheire Gĩkũyũ bũrũri mwega tega irio maĩ nyama kana Warĩ kuma 1952. Na ũcoke ũmenye ũũ, Kenyatta erire mũingĩ atĩ Mwenye baratha ndĩ na kũu rarora nĩ ithuĩ baratha rĩu we rĩrora rĩu ndũrĩ baratha-inĩ. Nduhe baratha ũhoro. Ndũtũhe baratha ũhoro. Kenya tũgũbaine. Kenyatta augire atĩ. Kenyatta augire atĩrĩrĩ, Kenyatta kĩa mũingĩ ndĩna mbica ngũmuonia, naguo mũmenye na ngoro ĩrĩa mũrutaga, mũkwanjũ ũyũ mũkona ũnyitaine na bendera, ngeminarĩ karore-inĩ ciarĩraga ta igũrũ. Ĩni ũguo nĩguo We kamũigua nyĩmbo icio cikĩinwo warĩ kũ na ndũracihota we na warĩ kuo? 63 We 63 ekaga gwakauga nĩ mũkũrĩo nĩ njũkĩ na makarĩ we-rĩ ndĩ ũndũ nyonete koguo makarĩo nĩ njũkĩ mũno kũrĩa community augaga andũ betha witũ tũtianairwo na tũthani kũrĩa kĩrĩa akaga ũguo andũ makarĩo nĩ njũkĩ mũno agacoka igacoka marima. Wari watũtarĩria waiga atĩ. ona Kenyatta augire Ĩni we nĩ waigua ndamenyite rwathatha-rĩ nĩ mũkũmĩrĩria mbuku, na makiuga no matiamenyaga ũrĩa marerwo. Tondũ nĩ akũnyita nyamũki no cioha mũkũmĩrĩria mateke. Hĩndĩ ĩyo we mĩaka ĩyo warĩ kũ we? Warĩ na mĩaka igana 1963? tukĩkora kũrĩa Bahati nĩ Bahati Nĩ kaũndũ karĩkũ ririkanaga ga Kenyatta? Nĩrorio nĩ master. nĩ ndĩmũhũre mũno na nduĩte mbara mũno master nĩ komena nĩ ũguo rĩ tigai kũiraga andũ nĩona harĩa mũtĩ-inĩ wa Kagumo harĩa twakĩte haha mũrengi wana no kũhũrĩte tani tiga kũiraga andũ harĩa twakĩte haha mũrengi harĩa kĩanda-rĩ hau wonaga atumia mokaga makarutwo ũguo makahũrũmwo nĩ athũngũ na iboko icio cia njaga. Master tathikĩrĩria ũigue hĩndĩ ya mbara nĩ waigua mũndũ akorwo onete mbara akorwo nĩ gũthaka ũrathaka na maũndũ mathi mũndũ arĩaga ta thia akĩhũgaga ũũ akĩhũgaga nĩ ũndũ akĩhũgaga na mũthũngũ ndarĩ mũru ngati nĩcio ciarĩ njũru mũno ngati mũthũngũ arĩ mwega mũno. We nĩ wahũrirwo? Ndikĩhũrĩtwo nĩ ũndũ wake kũragĩtuĩka atĩ we kũhitha wehithaga andũ athiaga ngehitha kũ We ndwarĩ ngati we nĩkona mũtitũ nĩkona gũkĩrĩa gũkũ gwa Kenyatta gũkũ botige wait minute nĩkona gũkũ gwa Kenyatta gwĩtagwo rĩrĩ ndũndeithagia gwĩtagwo rĩrĩ gũkinya gũkũ gwa Kenyatta kũrĩa rĩrĩ Kajiado kũrĩa kwarĩa-rĩ Kiambu haha ona Gatũndũ ĩni nĩ wakona nĩ kuu weka atĩa gĩthũngũri kĩa Waithĩra we ti kwĩhitha wehithaga andũ arĩa angĩ makagũrwo nĩ ũkũra kwĩraga good rĩu ndanyita bara ĩno ũrona ĩna rami ĩno ĩkĩrĩtwo ũguo twathire kuo twagire mwaka twarinire mũtitũ mĩaka hakuhĩ mĩaka 10 mũtitũ ũcio wĩ hau Waithĩ Kahuno nĩ wona wĩ hau mũtitũ mĩaka 10 tũrĩ njaga igua gĩtheka tiga kũragio ũndũ ũtoĩ mĩaka 10 bara ĩno ũrona ndĩ na karamika wanyita no kũrĩa tũraria hĩndĩ tũkwenda tũtarĩrie irua rĩakoragwo rĩhana atĩa hĩndĩ ĩyo? Irua irua mwathiaga rũĩ kana mwekaga atĩa? nĩ gũtirĩ marua itaruĩte nginya marua we makĩrĩ macio marua ma hĩndĩ ĩyo marĩ ũgwati hĩndĩ ĩyo. Ta tũtarĩrie irua rĩa Mũgĩkũyũ rĩahanaga atĩa we hĩndĩ ĩyo mwaruaga? Ta rĩu haha hakwa nĩ mũgokĩra we waruire mwaka ũrĩkũ? nĩ 72 1972. Ta rĩu haha ũguo-rĩ hĩndĩ ya kũra yũkaga nginya mĩaka 51 nĩ waigua mĩũkaga
riu ha nduru muno ha mambagiriria mugathi mugikirenga mugathi uguo mugathi mukarekirio na guku ona guku kurengwo ki kurugithio mugathi kurekeria na guku kwa we ni wathite rui riu ndakumwe uhoro ndathitiro na riu ucio ni tugucoka tugacagura ni ithuĩ tugukimaruithia ni waruithana acia ni uhoro ndirakuhe nawe we warĩ mũruithania reka ngwĩre tigai kuonaga mũndũ mũkairaga andũ kũiraga mũndũ ndĩraigua mũirage mũndũ kwĩrana nĩ kũũru mũno mwĩtage ati cĩgie mũndũ ndathiĩte rũĩ ũcoke ũnjĩre marũa macio nĩ ũgwati ona tacio kũrĩa nĩkuo kwaruagĩrwo kũrĩa rĩrĩ kũrĩa karaba wagatwakĩte nginya kũrĩa kwa Kaguru hĩndĩ ĩyo mwĩ rũĩ-rĩ we nĩwonire njũkĩ njũkĩ ĩrĩkũ ũcio aya nĩ athutha njũkĩ we nawe githĩ atia kuma 70-inĩ ũciarwo nĩ kũmũrĩenda 72 waruĩte 72 njũkĩ aruĩte rĩ njũkĩ no rĩu aya nĩ athutha njũkĩ no kuma wa 70 no kũnarikana wa mbui witũ we akorwo wa 70 we akorwo wa 72 ndakĩruĩte mbere yaku njũkĩ we waruĩte 72 no waruĩte 1970 gũtiagaga ũguo gũtiagaga kũu we nĩ wacereirwo gũtiagaga ũguo nĩ wanyitũra ndĩrauga ĩni we ũndũ waiga atĩ we nĩ wacokire nĩ inyuĩ mwacokire mũkĩambia kũruithania we nĩ waruithanagia ĩni waruithirie andũ ta igana aca we nawe tiga nĩ kũhũthagĩrwo thitima inyuĩ nĩ mũngĩrandeithia rĩu githĩ gũtiraruo nĩ ciana na gwĩkaga atĩ ta rĩu ciana akorwo nĩ makĩambĩrĩria kũrua kana acio mageka atĩ akorwo nĩ haha mũkamatwara haha kamu-inĩ rĩu maũndũ ta macio mũkamatwara haha kamu-inĩ na kũruta kũndũ kũingĩ nĩguo master ĩni ũguo kamũigua arauga ti mũndũ wa rika rĩaku we master master nĩ mũkũrũ niĩ nĩ maũndũ ĩni master nĩ mũkũrũ tia wĩkũria ũyũ katarĩ mwana ũngĩenda kũmenya mũndũ mĩaka yake umwĩre arie mana ndakahithe harĩa ambĩrĩirie wanu ta rĩu we wambĩrĩirie wanu rĩ aca niĩ nĩ gũkwĩra rĩu ndũĩ nĩ mahũri mũrahũnga rĩu nĩ wamenya mĩaka yake arĩtie ma we waingĩrie wanu mwaka ũrĩkũ makĩrua 63 niĩ ndĩ mwanake nĩ ndĩte hĩra akamũigua makĩrua tũgũkĩrua tũrĩa rika we nawe tũgũkĩrua nawe tũrĩa rika kũrua tene ti bata tũrĩa rika tũrĩa rika ndauga tũgũkĩrua nake tũrĩa rika nĩ mũkũrũ kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ mũndũ akorwo ena ũigĩrĩrĩkĩku wa mĩikarĩre ya maũndũ tondũ mwanake agĩkorwo agũranĩrwo nĩ ihe we mũtumia ũcio ndangĩhota kũhe mũtu mwaigu no we ũkĩmũgũranĩra wĩna gĩkeno mũno mũrũ wakwa no agĩake no abuta mĩeri ĩyo mateke marĩa marahũranwo kũrĩa ngima ĩkĩhũragwo rũhati mwanake rĩkĩambia agĩe na kĩ na bibidi ya kwĩyethera nĩgetha akinye harĩa akamenyaga niĩ mũndũ atũmĩte thiĩ ng'endo nyingĩ nĩngũthiĩ kwang'ania ngoria ihu no bokuo ũranagĩre mwana rĩ na ti kĩonjeri na ti ndoerwo tware rĩ ũramuhĩra mũndũ nĩ harĩ ngũrani ya kũrua na kũgimara nĩ harĩ ngũrani ya kũrua na kũgimara kamũigua kũrua nĩ watwarithia mũno ngũrani ya kũrua nĩ gwĩka atĩa na kũgimara nĩkĩ ngũrani ya kũrua kũrua nĩkĩ kũrua ti gũkĩgimara kũrua nĩkĩ kũrua ti gũkĩgimara ũkagimara ngoro tĩ ngoro kũgimara kũgimara nĩkĩ kũrua githĩ ti gũkĩgimara mũndũ aruaga ndũkĩũria njũkĩ njũkĩ nĩ harĩ ngũrani ya kũgimara na kũrua kũgimara gũti mũndũ wa rĩtwa rĩmwe nĩ rĩo kũretwo kũgimara na kũrua
Ũguo ĩ, rĩtwa rĩrĩ no rĩrĩ no rĩmwe. Aca Tondũ gũtirĩ mũndũ wa rĩtwa rĩmwe. Kiugo kĩu ũraigua ngũgĩa kiugo nĩ kiugo kĩritũ. Gĩakĩ? Na kĩnyitwo ũrĩa kĩrĩ. Gwĩka atĩa? Tacokera. Kũgimara. Kũgimara Nĩ ciugo ici na kũrua. itũranĩte. Icio nĩ Ng'ania ng'ania Cirĩ na tofauti nene mũno. Ti ũguo mũrandanda haha. Kurua weche botige rĩtwa no rĩu. abohorere Botige. we njuki kurua na Tukwe chance mũndũ na makangire ki kurua gimũno rĩ kurua na kũgimara Nĩ ciugo igĩrĩ cirĩ na ngũrani. nĩ cina ngũrani kurua na kũgimara no tikwĩra na ũru abo tutaurithoririe cio Kurua rĩ na njĩra nguhĩ rĩ nĩ mũndũ kwĩigua atĩ no arue. Tarĩu ciana irarĩkia iki haha na rĩngĩ kaigana nyamũ nĩ ĩrĩkũ na karũmĩrĩra iria ingĩ gatikae gwĩtwo kĩhĩ gakarua. No kũgimara nĩ mũndũ akorwo nĩ mũndũ mũgima nginya no aigua uigua ati kugimana nĩ gwĩka atĩa ũkorwo mũgima na ũkorwo mũgima nginya hakiri wisdom na ndogo wisdom yone tarĩu kiugo nĩ atĩrĩrĩ kũringana na ũguo ũrona haha rĩ kũringana na ũguo ũrona haha rĩ tarĩu no uge njuki nĩ mũndũ mũgima ndakĩrĩ mũgima nĩ ũndũ wake atangĩ gũcinĩra kana kwĩre ũru kũu nĩkuo kũgimara ĩni master nĩ aramenya Ĩni tondũ kũgimara nĩ kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa mũru. kũu kũrumana kana gũcinana. ona kĩrĩa kĩandi nakĩo nĩ atĩrĩ No ti kũrua. mũndũ no akorwo nĩ mũru na ti mũgima Ĩni akĩrĩ waingĩ. Ndũrĩ waigua mũndũ kũruma ũrĩa ũngĩ ta kĩhĩ. Tau. Ndirauga tau tondũ tau nĩ mũcene. Warie ma. Nĩ wona makĩnyua njohi. kana ndibiti nĩ njega one ũndũ ũcio nĩ ũhoro mwega ũcio Meranage we tukĩtie nyũkwo tukĩtie ngau. ũguo nĩ ũru Ndũkũigua mũndũ ũcio ti mũgima. Na mararũĩra kĩndũ hata. Hatarĩ. ona andũ matigĩranaga ngero Mũndũ mũgima ona ũngĩmũruma. Tarĩ mũndũ mũgima tarĩ kũraura nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ahandĩte. Mũndũ mũgima nĩ meru. nĩ kitwambĩrie Jimmy nĩ hĩndĩ wambĩrie conversation njuki nĩ ũhandĩte ũhandĩte kĩ Ojo iria ciharo ũũ gwitũ mbembe na mboco ti indo ingĩ tũhandaga gũkũ. nĩ ũhandĩte mbembe na mboco ũrahandire rĩ ina kimere tumĩru tuigana ũguo ũracimbĩte kũ o mũciĩ nũ ũragũcimbĩire ithuĩ tũgĩciga ithuĩ mwĩna ũ na brother na brother Kumba nĩ magana mbrother. okay nĩ mũndũ serious Hakũrĩma nĩ ũĩ. No maũndũ mangĩ nĩ mamũtica. na wago eni magũtica nĩ ta maũndũ ta marĩkũ mamũticaga ũguo Aca nĩ ũkũmũria. nĩ maũndũ marĩkũ magũticaga maũndũ matarĩ mega nĩ mandicaga ta marĩkũ marĩa ũkuona ti mega magũtica atĩa ĩ maũndũ ũkũigua matarĩ mega makaigua matiragũkenia magagũtica master ũguo nĩguo kwendete kuga Yo nĩguo kwendete Ũguo nĩmo maũndũ marĩa arauga aticagwo nĩmo. ũyũ. Arauga maũndũ marĩa matarĩ mega. mũteithie master ũkĩrĩ haha nĩgetha tũteithanie eni Maũndũ marĩa maticaga mũndũ rĩ. Mbere kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo we mwene angĩrumwo nĩ mũndũ ndangĩhota gũkirĩrĩria. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũrĩa ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo mwĩrirĩrio wa indo ciene. Atĩ we wona kĩndũ kĩa mũndũ rainaina ũũ nĩ ta kiuma gĩaku. ũguo nĩ kuga ũũ nĩ riragĩria indo ciene kamũigua nĩ riragĩria indo ciene tikugaga ũguo rauga ndĩhũri Ũngĩrumwo ndũngĩhota gũkirĩrĩ. wanyame ndauga ndĩhũri ũrĩa kĩndũ kĩa mũndũ ũguo ndio kĩndũ kĩa mũndũ Nĩ kũrĩ andũ mambanagĩria atĩrĩ. tio kũnyokageria kĩrĩa mahĩtia na ndĩ mũthomu Nĩ ũndũ wa wewe kiugo mũthomu ĩni gũthoma atĩa tio kũnyokeria mahĩtia gwati no ndirie kĩndũ kĩa mũndũ na no maathani macio nĩ mũhe ndũkanaige ndũkanoroga ndũkanatharanie nĩ macio mothe twĩ namo kĩndũ kĩa mũndũ ndangĩhota. no ũranjokerio mahĩtia na ndirĩ na mahĩtia nĩ ũragũcokeria mahĩtia nĩ ũranjokereria ĩni ndiakĩhoya mũrekera ĩni wandekera ĩni nanyita Tarĩ we maathani macio marerwo nĩ ũrĩa rĩ. Nĩ rĩathani rĩrĩkũ unaga mũno?
Ni. Kana ambe atwire ni maathani marĩkũ tũmamenye. Ta muthomere makamuigua Maathani maigaga atĩa? Ndirikwo urauna. Wathani wa rĩathani rĩa mbere. Nĩ mbere. Ndukanagie na Ngai ĩngĩtiganie. Haya, rĩa kerĩ. Uria Njuki. Rĩathani rĩa kerĩ Njuki. Rĩathani rĩa kerĩ riugaga atĩa? Rĩathani rĩa mbere wauga atĩa? Ndukanagie na Ngai ĩngĩtiganie. Rĩa kerĩ. Rĩa kerĩ nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, tiga kwĩrirĩria mũtumia wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. No rega ona kana ndũngĩhota kũmarũmanĩrĩria no rega. Ona ndahĩtania ndũkerirĩrie mũtumia wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa rĩu? Kwĩrirĩria mũtumia wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mũndũ wandĩkire rĩathani rĩu endaga kuga atĩa? Mũndũ ũrĩkũ? Ũcio wandĩkire rĩathani rĩu. Rĩathani rĩu ũcio wandĩkĩte rĩathani rĩu. Nĩ sawa. Rĩa gatatũ. Maathani macio rĩ maheanirwo nĩ Ngai kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai. Marĩ 10 na Musa nĩ wakĩirwo maathani macio. Rĩa mbere waiga ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩtiganie. Rĩa kerĩ nĩ rĩrĩkũ? Kanethondekere mũhianano mwacũhie. Haya, rĩa gatatũ. Ndũkanaririe Jehova. Ndũkanaririe kĩndũ kĩa mũndũ magagĩthiĩ ũguo kĩatho ũguo na nyũkũ. Tũrathiĩ kahora tũrenda kũmamenya. Gũthiĩ kahora. Rĩathani rĩa mbere. Ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩtiganie. Rĩathani rĩa kerĩ. Tũgwĩte nĩkũ? Ndũkanaririe Tũgeithie master. Rĩa kerĩ. Master. Rĩathani rĩa kerĩ. Rĩathani rĩa kerĩ. Kanethondekere mũhianano mwacũhie. Rĩathani rĩa gatatũ. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Ngai thiaya. Thiaya. Na itherũ thiaya. Aborere basta nĩ ũratengera mũno. Haya, wa kana rĩ nĩ rĩrĩkũ? Kĩatho ũguo na nyũkwa. Kĩatho ũguo na nyũkwa nĩ rĩa gatano. Rĩa kana. Rĩa kana nĩ rĩrĩkũ? Oi kana urie Njuki hau. Rĩa kana nĩ rĩrĩkũ Njuki? Rĩathani. Na ndigwo. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ. Ũrĩa marũmanĩrĩire. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ. Wa mũraga. Haya, rĩa gatano. Kĩatho ũguo nau. Na nyũkwa. Rĩa gatandatũ. Ndũkanaiye. Rĩa mũgwanja. Ndũkanatharanie. Rĩa kanana. Ndũkanoragane. Rĩa kenda. Wait a minute. Rĩa kanana. Nĩtuga ndũkanoragane. Haya gĩthiĩ. Rĩa kenda. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ kĩgenyo. Rĩa 10. Ndũkanerire. Rĩa 11. Mata kĩkĩrĩte 11 na 10. Ahirwo maathani 10. Na nĩguo Musa agĩthiĩ ũcio nĩ wagĩthira. Bata wa maathani macio nĩ kĩ? Nĩacoka rĩkauga niĩ ndĩ Ngai wĩ ũiru. Nĩwe ndĩrauga ngakinyanĩria ũru nginya rũciaro rwa kana ũrĩa ũtakahingia mawatho macio. Rwa gatatũ. Na rwa kana. Ũhoro ũcio ũrĩ thĩinĩ wa Thama. Ũrĩa ũtakakinyanĩria mawatho macio. Thama 34. Thama nĩ ibuku rĩrĩkũ na Gĩthũngũ Njuki? Atĩ? Rĩu tũrathiĩ tũgĩtaranaga. Atĩ ũrauga kĩ? Thama. Thama nĩ rĩkũ? Thama ibuku. Nĩ Exodus. Ũguo nĩ rĩkũ andũ aitũ. Reke njue ndiũĩ narĩo. Nĩ mabuku macio na nĩmo marũmanĩrĩire ũguo. Mathayo Mariko Luka Johana Atumu Aroma Korinitho Neri Tito na Filemona Galatia Kolosai Petero nĩwaigua mabuku macio ndũgarũ. We wamenyirie ũhoro ũcio rĩ? Rĩu kĩrĩa gĩgũtũmaga nĩkwandĩhwo rĩ nĩwanyita? Nĩtũkwenda gũkoragwo na gĩthomo nĩwanyita na tũkahota kũinĩra nginya Mwathani rĩ, tũkĩrutaga ũhoro wa kĩrĩkanĩro rĩ, nĩ maũndũ macio ũroria mũndũ akauga ndio. Nyina wa Jesũ arĩ etagwo atĩa? Mariamu. Cũcũ wa Jesũ etagwo atĩa? Nĩ Maritha. Kũngĩ ndũngĩ etagwo Maritha kana etagwo atĩa? Rĩu maruta macio rĩu ũcio nĩwaigua rĩu cio etagwo atĩa cũcũ wa Mariamu? Cũcũ etagwo nĩ Maritha. Cũcũ wa Jesũ etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Maritha. Auga master. Cũcũ etagwo atĩa? Cũcũ. Wow. Wa Jesũ. Ndiũĩ kwa nĩ andũ aingĩ mũno ũngĩmoria. Kenya yothe uigue andũ anini mangĩmenya. Nĩ kiugo kĩritũ. Cũcũ. Wow. Wa Jesũ. Atĩrĩrĩ mwĩre akwĩre
Ewe master ni wewe. Ni ndio nyina. Ithe ni umwe. Ni Joseph. Ithe no. We kamwe. Joseph. Aimite mũrita-inĩ wake. Daudi. Daudi rĩ. Daudi arĩ mwana wao. Jesse. Jesse arĩ mwana wao. Nyado. Yali kana. Esa kabigote Abraham Obedi macio. Obedi rĩ. Nyine etagwo atĩa? Rĩu nĩ ibuku rĩa kerĩ rĩu. Acio nĩ magĩthũngũ. Genesis. Gĩthomo. Nyina wa Obedi, nyina wa Obedi rĩu, nyina wa Obedi. Etagwo atĩa nyina wa Obedi wewe ithe tuwe mũthomu? Ona gũthoma ca ũcio nĩ mabuku na twa mathoma mothe mabuku. Tondũ nĩ ũthomete mothe nyina wa Obedi etagwo atĩa? Macio nĩ mabuku. Haya, reke tũgĩcenjia handũ hangĩ. Mwana wa Ruthi etagwo atĩa? Ruthi. Mũrita-inĩ ũcio wa Daudi. Kwanyitana. We ũyũ nĩwe mũthomu. Nĩ wa tu. Wisdom, ni lazima kwa wisdom. Atulete athomete. Ni mũthomu nĩ wa tu. Mũndũ ũrĩa kĩũria Mũndũ ratũrĩte tũticĩte gũkũ atĩ athomete ciothe. Nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩthomete nĩ reke ndĩmwĩre ndirage maheni. Ũratũhenagia nĩkĩ wagĩcoka wakiuga wĩ wa tu? Abotige nĩ ũndũ wa tu nĩ kuo ndauga ndũ wa tu tondũ wa rĩrĩ. Ndũ wa tu tondũ ona rĩcio othe matũthomithĩtie ta Gacong'e Nathan Gacong'e ndũ amona na ngumo witũ atũthomithĩtie gĩthomo kĩu gĩothe. Nĩkĩrĩa kwenda ndũ wa tu. Ĩni. Kũu wakinyire class 2 ndwathire na mbere. Ti tu nĩ kũndũ guothe na wendera kũrĩa thiĩte nginya Amerika na nĩkĩ mũndũ wa maitũ. Gĩtuo meragwo. Ĩni. We thomete nginya kĩ? Ciothe. We nĩ ũthiĩte Amerika gũthoma? Ĩni ciothe nginya digiri icio ciothe ciake na gũthomithia na gũthomithia. Na we nĩ wanyita guothe. Ũrĩa wa Samson etagwo atĩa? Etagwo atĩa? We mũthomu. Etagwo atĩa? Wĩra etagwo atĩa? Aigua. etagwo Manoa. Manoa nĩwe warathimwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Yakinya Samson nĩ aciarirwo gũkĩgĩa ngumo nene bũrũri wa Isiraeli. Manoa nĩarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Amerika wathiĩte gũthomera kothi ĩrĩkũ? Ciothe. Ĩrĩkũ? Ta rĩu rĩ thikĩrĩria. Tondũ haha gwatuĩka nĩ ũraria maheni. Aca tika gwĩka atĩ kũgĩra mũndũ mũthomu nĩ ũndũ mũthomu ndingĩkũhenia please ndingĩkũhenia. Ta rĩu rĩ tũratũra Amerika nĩ kuona kwa Jojo ndikwaria maheni tũgathiĩ mbũrũ abo na andũ angĩ tũgatũra kũu gũthoma nĩ ndini icio gũthomera ithomo icio ndukauge nĩ ndaria maheni mahĩtia. Tondũ ndingĩkũhenia icio cia ndini cia kĩ maũndũ ta macio. Na rĩu we nĩ ũkũmenyaga ithe wa Samson etagwo atĩa? Ti maũndũ ta macio. Ti maũndũ ta macio. Ti maũndũ ta macio. Nĩ vaci ĩrĩkũ wendete ya Biblia ũrĩkĩrĩrie rĩu tondũ na andũ manĩrorete kũingĩra? Na Biblia. Haya master tũhunjĩrie tũrĩkie. Wewe tũtiratũra na gũkũ Scotland. Na nĩ kĩragwo nĩ ndaria maheni. Nĩona kore tũraria aca tumeheni. Tumeheni twakuyaria nĩ twega. Nĩ kũhunjia tũkũhunjia gĩkani rwĩmbo. Nĩ kũhunjia. Andũ arĩa thingura oreri na ngoro njega ciũiraga yemeciaro itarĩ njambano ta kĩmaiguei ũrĩa marathi nĩ roho wa ma. Tũhunjĩrie. Ya kumio. Amen. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Nake mũndũ. Mahinda kwa mahinda. Niĩ ndĩragathĩrĩria wega wa Ngai tagwo Peter Gacanja
na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa kũheo roho ũcio na nĩ njokagĩria Ngai ngatho. Nĩ njũĩ atĩ niĩ ndiĩũĩ mũndũ ũrĩa wanyonire nĩ Ngai, niwe wanyonire mbere ya ndĩyone na nowe wanyendire mbere ya ndĩmwende. Nĩ ũndũ nĩ harĩ rwĩmbo rũmwe rwĩragwo ngũinwo kĩbungo kĩmwe, tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha ũrĩa wothe ũkamwenda akaheo muoyo wa tene na tene. Haleluya, haleluya, ndĩna gĩkeno kĩingĩ nĩ kũmenya ũrĩa Ngai nyendire mbere ya ndĩmwende na kĩnjaria mbere ya ndĩmũcarie. Rĩu nĩ ũndũ ũcio maũndũ macio megiĩ ũhoro wa Ngai nĩguo kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo na Gĩkũyũ kĩĩrĩgĩrĩro, atĩ mũndũ ũrĩa wothe ũkona muoyo wa Ngai, muoyo ndũkaheanwo atĩ tondũ mũndũ nĩonwo. Tĩkwĩrwo nĩ ng'ania muoyo ũkaheanwo nĩ ũndũ wa kiugo ciĩko. Mũthiĩ mũthome maandĩko thĩinĩ wa Mathayo 25, mwandĩka we Mathayo 25 kamuhari 31. Ethome ndirathoma ũguo na no wĩhĩke tondũ mathaa nĩ mathire mũno. Twakũhe ndagĩka 5 ũrĩkie kũhunjia. Mahunjia mathire. Thiaga na mbere thoma kana wenda nĩgetha ũtaũre. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa mũndũ agoka, mũthamaki na araika othe marĩ nake, nĩ agaikarĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki. Thiĩ na mbere. Na andũ a ndũrĩrĩ ciothe macokanĩrĩrio mbere yake, nake nĩ akamamũrania maita merĩ, o ta ũrĩa mũrĩithi amũranagia ng'ondu na mbũri. Nĩ akaiga arĩa atheru mwena wake wa ũrĩo na arĩa aganu mwena wa ũmotho. Acoke ere arĩa magakorwo mwena wa ũrĩo atĩrĩ, ũkai inyuĩ mũrathimĩtwo nĩ awa, ũkai mũgae ũthamaki ũrĩa wathondekeirwo nĩ ũndũ wanyu kuuma oro kĩambĩrĩria gĩa thĩ. Nĩ amu ndarĩ mũhũtu mũkĩhe gĩa kũrĩa, ndarĩ mũnyotu mũkĩhe gĩa kũnyua, ndarĩ mũgeni mũkĩnyite ũgeni, ndarĩ njaga mũkĩhe gĩa kwĩhumba, ndarĩ mũrwaru mũkĩmenyerera, na ndarĩ njera mũgĩũka kũnyona. Nao arĩa meĩraga atĩ nĩ moĩ ũhoro ũcio mũno nĩ makoria atĩrĩ, Mwathani nĩrĩ? Twakuonirio nĩ mũhũtu, ũrĩ njaga, ũreke. Nake nĩ akamera atĩrĩrĩ, ũguo mũtekire acio anini mũno, nĩ niĩ mũteki. Ũkũhunjĩria hakwa kũkĩrĩria ũguo nĩgetha ndũgakĩũre mbũro tondũ yaku atĩ ũguo mũtekire acio anini mũno, nĩ niĩ mũtekire atĩa ũtateithirie. Tondũ no wone mũndũ ũkĩte gwaku, tondũ nĩona kĩhingo kĩrĩa nĩ gĩthaka mũno, ageciria andũ arĩa me kũu nĩ andũ ega mũno. Agerie kuo-rĩ nĩ kũingatwo araingatwo, akĩragwo nĩ ũkwenda tũgũcikithie maũndũ ma mĩthemba ĩyo. Ũcio nĩ Mwathani ũgũkĩte. Waigua Mr. Jimmy ũguo hau ũrĩ mũhĩtũku. Nĩ Mathayo 25. Ona nĩ mũhĩtũku. Mũndũ wothe ũiguagĩra mũndũ tha akamũteithia nĩ akona muoyo. No arĩa moragia mũramũhera kĩ na nĩ kĩrimũ, ndirĩ na cia gũitanga. Ũngĩcera mũciĩ ũigue mũndũrũme biũ mũgima akiuga ũtirĩ kĩndũ gũkũ, kuuga na gĩtĩ ndũgaikarĩre. Mũndũ mũrũme wĩna ici akiuga gũtirĩ irio na mũkarĩha kũu, ndũgaikarĩre gĩtĩ, tondũ ũkari ũcio nĩ wa harĩa nju. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, ũtugi guo mwene nĩguo ũgatũma mũndũ one muoyo wa Ngai.
na kindu gitagwo the kindness mwaibu The kindness tari wona mundu ugi atirire uka no mundu amenyerere muno tondu ni kuri andu mareka maundu ta macio ni moru mundu hari mundu umwe woririo irio ciaku ikurihwo ni no agika uu aigua muguikaranitie na mundu eyukirithia orio ni uria nurariha ucia mundu ucio ni riati tajira kwathire ati ni kurwa hurirwo arihire andu makiuga ni tuonire tondu okirire akienda kugikirio toko ndakire mbeca akiurio we indo ciaku nurariha we message yaku ni riku mujaini yo message yaku ni riku message title message yakwa ri ni no njugire ati tugie na wendani beautiful na wiguano na ciana citu nigetha tukona moyo wa Ngai amen tukuhothaga yo tukuhothaga ndu wa mahunjia ndu ha tondu na muhunjia hatiri rugamete kunjira igate unja hatiri ogate tuge na kina wendani na iguano na ciana citu good na kuiguanira tha na mundu ateithie mundu na uria ungi ati ndukanathekerere kionje kana muthini ni undu ibuku riria ritagwo Zakaria 7 niguo rirauga ati ndukanapendere cira wa muthini na teithagia ciana cia ngoria na andu aria akuru ndu ucio ndakimwira atiriri Ngai no amagegania na gutiri muromo atekete ati atoi na Ngai amurathime amen thabari-ini ciothe cianyu amen ona ni ndathimire handu hau thank you that was powerful hurai muhunjia wa muthenya umuthi njuki ate kwerwo ati atukirikiria ahunjia maundu maigana uyu auga atiriri mundu atie kuhuthia muthini wanyita ucio ni undu wa mbere acoka tumoro tuingi muno agwetaka ati we ndokire gwaku ukinyingata no ucio ni kagoni arera agweta general ndokire gwaku ukinyingata au we waigua atia weka muigua auga atiriri mugie na wendani na ciana cianyu na andu anyu othe mugie na wendani ucio mutikumena no turumena tondu mundu utenda ati njuki arauga twathomerwo ha ibuku riko twathomerwo ibuku Zakaria 7 ibuku 7 Zakaria tiruka 7 icigana Zakaria ule ni ruka 7 we twathomerwo ririku gira thoma Zakaria ni 7 Zakaria ko uri aguthomete ririku ithe tiwe muthomu athoma Zakaria 7 na acoka thoma riu ringi ria Mathayo 25 beautiful ni araigua amenya hali that one no heragwo ndari muhu riu ni hinde ria kuruta sadaka nigetha tukihe muhunjia witu kindu turambiria haria he njuki kana twambirie he chairman atuonererie njira mbeca cia sadaka muhothi chairman ni ndire kindu nduhothaga kanitha ndihothaga ria ndi nacio njuki we wira cio akajuga ndirorani nduhothaga ikote itangihotha nicio itari master we ni urahotha ni yagete bauni no urakihotha no we uragithi nacio ketugi atiriri kiria mundu ateithitio ni Ngai ni kiaheanaga ni niguo tondu riri wira wa Ngai ri ukoragwo ri biri tondu Ngai eraga mundu chuthiriria wane andu mari odi no we tikuhaka no hakanite ukaga gukorwo kuo aria angi mari njera no Ngai we mwene akuhete ugi na
kuima murimu kai kuri kindu kingi Simba tuthondeke na ihenya. Ha Jimmy riu umuthi anga githomo kiuma kiega. Githomo ni kenyita muno umuthi. Zakaria Mugwanja. Zakaria Mugwanja na mathaa 25. Mathaa 25. Riu Simba nenda gutwega tutirikiririe uge horo. Riu ni twacokia ngatho muno. Ni ndacokia ngatho master. Twacokia ngatho muno ndu wa baratha ya muthenya wa umuthi. Ni twacira ngohoro. Simba geraga thutha wa kamera. Twacira ngohoro wa ndai. Na twacira ngohoro wa ki? Twari horo wa irua. Wa irua. Ni twari horo wa maathani. Twari horo wa maathani. Na twacoka twahunjirio. Na twacoka kuhunjirio. Na twa confirm kamuigwa ni wa class 2. Na kamuigwa uga we ni etikira ndathomete. No etikira nduthomete oro hanini. Ni muthomu. Ni kula turaria wene ni. Ithomo icio ciothe ndakimwira twakuda andu atu. Tutakiuga. Tu ni iguru. So ni twakena muno. Rekiriria show. Thank you very much. Tukore kumushokeria ngatho baratha ya umuthi kurugamirirwo ni Promito Limited aria mamwakagira makwira wethe 30% na macoka makwe 70%. Nigetha utuike wa kwigwatira mucii, utuike wa kugia na perimeter wall kana ira twitaga boundary wall. No tuike wa kugia nyumba cia ukomborithia na maundu macio mangi. No utuhurire thimu 0729506506 0729506506 kana twandikire email info@promitolimited.com. Baratha ya umuthi tumana muthuri mutiiku ugwitwo Masters kana Peter Gacaja. Ni munjiru wa bari ya Mwambia na nituma na mundu gwitwo Kamuigwa kana Mwangi. Ni mwithegeni wa bari mwithaga wa bari ya Mabara kaguiko. Ya kaguiko. Kaguiko arikaria Mwangi maina ni ithe. Na nituma na njuki urota hota kumenya muhiriga wake kana rika riake. Ona rero ria yangi uriri aruire. Baburi aruire mwaka uriku. Ni kumkumea mugani 17 Arakendo ii. Ni ucio maundu make. Wetu we. Kugimara kwi muru kirigo kugimara ii. Akiri undu munene. Kukaida kara oikarire gitara gia thibitari. Akwa aikarire akwa ni thibitari. Ugutage kirigo. Muthenya uria waikarire. Mwaka uria waikarire. Ni mwaka uriku we? Mwaka. Ukiriganirwo gurigo cia muciare. Ni mwaka. Ni madirarega ni mwaka uriku. Ni aruko ni guororio. 76 unokete thi. Asa. 76. Ono ndari muciare. Ndwari muku. Ono uyu. 76 ni tene. Renda ikarire gitara gia thibitari. Inde wa muona guku. Uriko? Uyu kagoni. Ai ndakinyite. Ikara jiruma gicira. Ariko. Ndakinyite. Dewa ni miaka mingi. Ndakinyite. Ariko. Uyu. Ari o muri-ini wa mami wao ii. No ndakinyite thi. Ni thi atakinyite. Ekiria jibi. Njukire kutoba kujitare ko. Ni ndaturaga India. Ni. Maturana kamuigwa India, Scotland. Mwakorora jibi kuu. Ni. Ikirira mai. Turugagira ndo chapo. Ikirirwo mai tu. No gwe kwari turandu marikanaga. Thank you. Kamuigwa ni radio Scotland ni wega tukimugire uhoro tugagutora Scotland ri. Na kundi gucoka ndiumaga guku. Rugia ri urathi. Acha, ndiumaga guku. Guku ndiumaga. Thank you. It's okay. Thank you.